na weekend njega. Ni ndena weekend njega muno. By the way ndari na guku kundu witagwo Thogoto. Yes. Turari Harambe. Yes. Ya Korino. Maana kanitha mweru marahingura. Mona Thogoto. Thogoto. No ruo ndu ura makirie ndiroi. Ye ndiroi ate riu bishop wa Korino. Ekira kabuti. Kabuti. Kana kanyama. Nyandariga gwa thiriri. David. Kabuti kana kanyama. Ndariga gwa thiriri. Andu aya kari abusari. Ekirite kabuti. Ni andu ikarite ndirate guku tukuria. Ndirikite ngubira ikiragu mekiraga ngubia ya bishop. Ari ona kiremba wega no kabuti ri. Fio fio kahana ka mundu wa nyama kana ka busari. Yes. Riu ndoriria niguo ndiriru atiriri. Bishop ekiraga oguo to ne muthinjiri ngai. Ni muthinjiri ngai. Ni kiona kabuti ga guthinja. I get it. Nwanyita? I get it. Riu ndonete marariana. Bishop wana. Yara maera tofuti tu tu. Yes. Oguthinja. Andarone arakoigua. Ona ratuhunjiria wetagwo wa ndaro. Na arakoigua. No ti wa ndaro ucio. Era muthuri wetagwo wa ndaro no ratuhunjirie. Ndakeigua ndakona ngugeithie. Ngageithika muno. Okona ndageithio no wa ndaro ni ndageithika na ndie na uru. Ni na ndi koretwo ndiri oho. Yaku ihana ate weekend. Weekend yakwa ikoragwo roller coaster. Koragwo hana roller coaster ride. Tukana roi gwa ndage ugu. Ndire igwa roller coaster. Roller coaster na ndoi ni ndoi. Roller coaster ri. Guku Kenya ndigwiciria ni kuri by the way. Na wewe ugiaga ate na weekend yana ugu. Reke ngwire abe roller coaster ni riri. Henya mu tiga rugo kumuthia mecuha. He kundu andu maikaraga tunyamu tuhana tari tu trains. Tugeraga kundu iguru gakaruru kama kaugabu makiambataga ndukana rwakona aragane gakona ko mo two rivers ne hari o ne hari takau tiga fe nyamwira itagwa ka Felix wila ile thiruka gogo ne hari roller coaster iria ici cithia ikoro ihana tari tumigithi mugaikarira mumanite na thutha oguo kure ruraya ri ni ciambataga iguru kundu kuraihu muno ringi na the speed yokoragwo iguru uru muno riu andu maguaga mbu okondo rwaingira nyamu yo ona kiranda ru hale ona ndiri hau ndiri weekend ino yaku yako roller coaster ride no uga nginya mbu ona ko ndiguga mbu ri ndiguga mbu ri ndi roller coaster tondu riu ri ndikoragwo igunderu muno okunyiha na maundu maria ndirenda gwika makorwo me maingi kogo igakorwo ina ihenya inene kwambata rimwe na guikuruka wanyita kugera mikuru-ini riu akora atiriri maundu mangiringi ona matineka atia matina hinga ukwenda kuhingia tondu haga gatagati-ini taru nuona taru thiko tuge thiko ithano ithathatũ wikuru kuriku guku kogu concentration yaku yothe ihaha wi maundu maingi mangi ukoragwo tigite na kuu njoka igũkũmeka ngi ũkũmeka weekend mundu ugaga na migunda na guku na nyukie akagwa ndenda guthii kuona mugunda na kuu haya na hindi yo arenda guthii kuona mugunda ri ena uthoni anyita ni mwite uthoni akanyitaniria uthoni ucio na kindu gitagwo ngi kuona mugunda akanyitaniria na gaco akanyitaniria na riri ngari yake ni guthia service abatara guthi kurorwa hana haria nigetha hote guthiira ku riu ri mundu ucio ri na no arenda kugia na ndagika cigana na cia ciana na nenda kwenjwo na no ekwenda kwenjwo iyo ti roller coaster ona ngikiuga ndegwika maundu nuthu ri iyo ti roller coaster really tukona maundu maingi no anyita we no thoni wa your friend utangenda gwika atia nito ni agukiire waku utangenda kurekia no anyita utangenda kurekia onoko ndagukire no we ni agagukira kogo nikyo ramuthie muthiira uthoni we nyiri no anyita rwazo watukania no kaiga atiriri na tondu we nyiri ni ni kwenda heka mugunda gako gakoragwo na nyuki no anyita ndira gwika atia uthinge konaga haya ukwambiriria naki gatagati ka maundu macio meri okay abirire ndugiambirira othoni no ambire othie kamugunda wambi ohituke ukothiete nginya kiria na ngari ndirenda service kanyita ida ni kwenda ucenjio uiro ni kwenda ucenjia ringi breakfast kindu kia muthemba ta ucio itu maundu tira tukirora gumitoka ya ini nigetha uhote gucomoka na no ukwendaga time ya kuna ciana cia guto ni Saturday na uri gicoko tuku na ndio ni urabatara kwenjwo anyita njwire ti njega guthii uthoni urabatara kwenjwo anyita riu na ndio kubatara gutonya riri ATM
wanyita waririe ruthingo nigetha waririe ruthingo rurute mbia ihana mbeca iria cietagwo riu cash tondu maundu mangi ria wi thabari-ini mothe matitũranzika na kindu twitaga ki na mpesa kwi maundu maregaga wanyita kwi maundu maregaga marenda kasi mendaga kasi wanyita mendaga kasi wanyita mundu ucio tacoka unjiria atiriri kahinda kau kana ndagika icio kana maundu macio mothe arabatara kuhingia ina single day ekuhingia atia na tamaga ni mahingaga mahingaga mothe mahingaga yogiheti hanini tu ucererwo gukira wacererwo hanini gukira riu ucio riu matiguthirio ndondo mo kuhinga mamwe matikuhinga tondu riu ri wambaga ukahurira mundu witagwo kinyuthi wanyita kio nikio kindu kia mbere kumuria thiri ukahingura thaa cigana akwira atiriri ngahingura thaa 2:30 ukamwira atiriri ina 29 gakorwo hau gode customer wa mbere gakorwo hau kwa ri kindu kia mbere ni ukire rucini ukire 6 in the morning wokira 6 in the morning ri ukambiriria kwihariria wanyita na ndio ni cokeje ukahurira riri mundu twitaga wa service wa ngari ucio ni umuhurire wangimuria riu ri no tuonane gatena tene Yasuma malega na kuraga atiriri ona ngoragia atiriri ona no kinya 7:30 no juke ni undu waku acio ni mokaga ona no agire ngari ari anyita no kimwe na ngari ndabatara guthambio steel nwanyita koguo wethaga kinyuthi kiria uramenya atiriri ukienjwo ri ngari ukorwo gikatia ngari ukorwo githondekwo ukorwo githambio ukorwo githambio wanyita kiu ndi kio retha na hagatagati-ini ta ndagika ta 30 ri wakamwiria umite ri no waririe na ciana wanyita mukimukira breakfast uko mdogo waririe na ciana riu we wacoka wathi hara he makanika ri wathi he makanika ri makanika wangu angikorwo handu we na bahati ati no access ndari kuraihu ni ukota gutonya ruthingo-ini ri wathi ruthingo-ini ugekatia wakanyakanya kana ukagucio kengira thimu-ini ugathi he mundu wa mpesa ugacicomora riu gatuika ki hard currency egetiwe kuma hau ri ugacomoka no ni rajigana hindio ndio no ambe ukahura mundu witagwo ria mwene kiria mwana racio ndegwite maiga tugucemania kenoi no mathaa maria mathaa no mo tuthi undu tucenjetie thaa 5 mukugora keno sawa andu arikaga muno brother ikwendete kwivanga Oloni wenyere anyita riu eri wakinya keno handu meterere ri keno ri ukanyita njira niwe ucio maragwa niwe ucio ukaumira okuria ri okuria sagana tondu kwenda mututikano wi haha barabara irako anyita ugacomoka na kou omagwe mbere ni thaa 4:30 anyita thaa 4:30 niwe ucio ukaringa marwa ndiro nginya marwa we ni uramenya atiriri uthonio na we hau gatitu anyita ukaingire ya marwa ni we ucio ukaringa kuria gwitagwo na rumoro ni we ucio ukuria gwitagwo Nyahururu town ni we ucio ukaya barabara ya Rumuruti rwe broti cieri iriga ni thira bururi wa Thamburu iriga ni thira bururi wa Thamburu ndio ndio ndaziga na riu mugwanja ugona mugunda waku nogona mauti Kenya nokahura mbica oikiria mukagu kamugunda kari oho ni guku broti thindie ni hiti broti ndio rekete ndaviona nani gwedia thiri maidia ni kuraga nyoni igiri na igare ri igare mwe uraga bebe aja uraga ona gweta kuraga igiri uraga demo waja waja ukagura mai na nyuki tao niko coka riu uracoka mandu ni kuri hydrate mwiri riu ni nyanya we na nyuki tao ni nyanya thimo ni uramukira cia uthoni thimo ona ni marakuri mukamera atiri ni ona ndi mbere yanyu nie ndi mbere yanyu nyanya ndiko mweterera yanyu ale makiwa marige kule nyanya na nuthu to niguo megukinya ri nyanya na nuthu makiwa marige nyanya na nuthu ri raini ya irio tare thiru ri raini ya irio ukaragwo hau raini-ini raini-ini wi mwenje nurugite mbeca ruthingo-ini ruthondekeirwo ngari niwonete mugunda
sawa na rä wä ra-inä nä ya irio å thoni-inä nä wä ra-inä nä ya irio å thoni-inä na nä rangä maikä irie mä tä tano au waikara thä rage må rategu atä rä rä nyuma thamburu akå ria atä kå nyuma thamburu weka atä a rä nä ndä mburoti yakwa ä harä mbere ya akira oro bajeta oire kå mä ikia ritho endaga mä ona ä no ä ti mauti Kenya ä no ti mauti Kenya ä no å githä tinie nä kåuga nä mbica cia tene wä å rä te selfie lakini magea mauti Kenya hä ndä ä yo manyama metagwo roller coaster na hä ndä ä yo rä hä ndä ä yo tå raria maå ndå macio mothe hwainä rä hwainä o å cio rä u o å cio hwainä å cio nä må gå cemanagia na kawaya harä a Rwai Gardens no kamana nä må nguanana Rwai Gardens Ogo mweze Odani wake thira 530 ende ndo thira 530 ndio makera na te hei tujirathi straight ka tukwikade ntukuruka mahali ya Kenoi kidogo ando muthuri akirithetie ki kanyama akirithetie kanyama mwakira na tucemania hau 730 tukono tukinyita hau 730 7 ri itigetie guota ri yokoragwo hau ora thimu kwikara na matha we na musodoro gwagati gwagia atiriri guku ri guku no tigeire wira to ni am here already here ni kwaretie na manager ai ndurie muri tukinya ithuothe atire bara no ngwenda mukore maundu mothe meset ni to ngetha ndore indo ciothe kacieza no urarorithia indo kuu oe da manager keria kaunta-inĩ ũrie Njeri da manager oya rĩu rĩ ngwagia atiriri he mũthuri ũrekerithitie irio gũkũ hwainĩ na nĩ hĩndĩ mokĩte ngwendaga kũmenya kana everything is set ũrĩa uma na ũthoni ũrĩa uma na ũthoni indo ciake ciothe ciĩ sawa kila kitu iko sawa kabisa no nyone nyama icio no nyone nyama icio tutietekeria nduri ikorwo ni sawa akakono wa wega nyone tondu wari tondu wa andu mari it's very important getha nyone hana bukinyitie mu stage iriku tondu riu ni gukamukite na ndireci ona matire kura ndecia ni hindi mesagana sawa ukaigirio riko atoro riko ukonio mahu ukonio nyama cia gukaranga cia kuhio ni jeizi ugathii ukirumaga wewe wa mwaruga gwatirire theko guo tano mira tuntunini hau ona ngima no yo kinyete ni rola costa no yo kinyete ogegererwo ngima oi waikara hare wacoke gathi gwatirire no muigerere mbaro cigere haha imwe hiu na imwe hehu egaye Nizabade igere huna hiyo ne cia wira mwe na hiyo na mwe nyona andu betagio gu akohorania igere akahorania haya aria magiuga ni makinyeri to ni makinyaga emwe na nduthi ukiwa ni kinya igere hau uguo ri magakorwo ni mekate ni makinya oathi ukaria na mwena ukamwira maundu mothe guku me sawa ira wadugere huko kila kindu by the way na nyama icio ni ndaria na ciesa ni marugite wega muno by the way wamepika vizuri sana asante sana na on top of that ni meria magarura ite haria tondu ko mbegu cibangite ri andu matikororanite ndaiga macige undu sako guo we utathi muikare hau by the way no kuno rehe nikyo ngwende zamani saimo gwibanga nega by the way he sawa thank you muno ukaumaja muthuri idoneka wayo raho irongo ya Kenoi ene ndakura weha eno igire na nuthu irorete ithatu agana gakura ogakura ene na guthikire jamu otire jamu no wakura oka wakinya haria bekere ari haha bypass ya gutonyana Rwai ukona hau ri kihunguro ri hena kajamu kanini no ni takarathi kajamu kanini no ni takarathi wakinya haria kugira na karuguru gakona indi kauri jamu ri ya ruti hau ri
ikinyete rwai tondu he kirori giguthire gakari kanini kena hau mbere ani Saturday eno ne ithano itigitie ndagika igiri athi rwai ake ngwire macio nimo maica maria ndagura metagwo roller coaster na maundu macio tamaka mothe ni mahingaga ukiwa mundu akwira atiriri Nyahururu akwira atiriri Manjaimo weha ndina guku uguo Nairobi gwaga atiriri ni hindi ndirakura Nyahururu ni hindi ndirakura in the next 3 hours ngwiciria gukorwo hau we no njetere in fact no nyuage kiria urenda aya royo Kedavale jaga ukamuria atiriri urathire Nyahururu ri ukiuga ati ngurokete ayo ngurokete Nyahururu roller coaster maica mundu atarahumuka kwanja aroko ne andu rathie kugira mbia andu hena tuindo uga mundu akwira atiriri ucoka njokete indo ni thainyanya ukamuria ati ucokete kuma ku nyuma Garissa ai Garissa kwina ki nyuma tu biashara ugo twahiare ni thea ukanjukite ukamuria ukwenda atia ukaigua kwira atiriri we koguo ai igira hau thingirai waria na muiretu we wetagwo Maci akunengere kirio nyua ni gukanjukite wena indo agire na mbia agimagugira mbeca kwi mwaria gwire maica cio mchezo nore nginya miaka iyo muthuri tigo guo urethekithia onata wi mucerere onata wiriti wikaga maundu no unyithanirie maundu ta 20 in a single day na mothe ukahingia na mothe ni mekuhinga yote itakuwa tu sawa tondu ina maundu ma gwika ri macio maingi ri kirathie thogoto gatinda kuu atinda thogoto etereire athinjiri Ngai iyo tingihota itukaga technical appearance athira ngurino acio ni makuona kawea Jesu agocwo Jesu ni muriithi waikara kwina murango athika magurania atiriri kamanja mwathire endo ni gwitagwo warie riu haria mbere wagetana ono marongera gathi haria kwa no wandero kaheherera MC na njirire he handu egwititwo na riu mathana na mathie muno koguo ndiacomoka itocioke na ni atiga kindu giake ita chef Gathemba roller coaster no twarie kohoro na no akiuga riu arikia na roiga favor ya Ngai iri iguru-ini riaku na twaranaga nawe no ta iguru rikirite tigwa ati Ngai ni arikitie nawe ona ndi by the iguru riakirite makiria ma miaka 400 Tete kwaria utiri mona vi waragia utiri ndumiriri ona mwa kinyagira ari kuma kwa Ngai ana muga iguru ni rikirite iguru rikigira Origire ti atiri tingikira can keep quiet ame ciana ni igete thukuru na ni irahinga riu na kwanja especially aya marakiri class 8 ni hindi maragika exams mutho tigo makiambirie kia mbere mambiririe Friday mekaga rehearsals riu kuma hau riu magike kindu gitagwo igeranio tutwikite confused tutire turamenya gara guguikara no wamenya kuri ona ngi bado still aya metagwo magithomo gia CBC ona ndu no igwa marathie junior high on secondary school marathie ku autira meta kama guthiko riwe ndo ndamenya nduramenya maundu macio tondu riu we twana twaku ni njui ni tunini no koratie tukathiite na ku ando dire turajoina ne hega hau riu yana joka mizieri ndo igwa wega ukihende to icio yana joka mizieri to nigo kamizieri na yoka gwi kindu magacoka ko mweri wetano akagwi mieri iri mai gagwi almost 2 months
Bako to corona o. Maikara mucio meri. Of course, ya. Tumagire kana nao turagikaria nao hinda ria corona covid na niguo kwakire kuru hindi yo. No nginya meri yo iri ni utubata tumethera ndo wa gwika. Guku Nairobi ni kwagaga maundu mangi kana ona kure icagi-ini ri. Kure icagi-ini niguo koraga imwana na ihe nyingi ikiruta gutwarithia hurubaro. Ni undu twakinyaga hurubaro. Teta kaguru. Ukamikinya na guku uguo kuguru na igathie na guku nyitaga moko-ini ri gwakorwo nikuo kwi mbere. Wanyita? Yes. Na nwathiaga by the ona ni wethi kuraihu biu. Na ugo icagi-ini ri. Na ugo icagi-ini maundu no marathie wega. Tondu wakorwo ni mivira tere yatumagwo tene ya ihiri ya ndigiri. Ndire yatiga gutumwo by the way. No ukoraga imwana no kukine ukorwo kwi advance by the way wathi na uko area cia Murang'a. Ndirakora ciana icio by the way ciina muvira wa tivo. Twetaga wa tivo no ni wa tube. Wa meruki wetaga wa tivo niguo cio mena guo. No ndirakora ati mivira yo no irakuona riu. Or even today. Kuna andu magaga by the way na magaka wega muno. Ona magathi tournament. No gaikora ati tari gukorwo ni ta na kure icagi-ini ri. Kwi indo irithagio, kwina mburi irarithio, kwina ng'ombe irarithio, kundu kia muthemba ruto ucio kwina ngunda mwinayo hau. Wakoraga okorwo ni kiki nyukira gi standard 4 ri. Ikira ingirire grade 4. Yes. Wakorwo tu ni mahingite ni hindi gikuruta gutwarithia ngunda. Gutwarithia ngunda is not something simple. Ni rafatara some professionalism. Ngira tu ati gutwarithia ngunda is just simple. No. Gutwarithia ngunda kuhinya gutwarithia boda boda. Yes. Tondu munyama ucio ni uri mind of its own. Ni urakaraga. Titaduthi. Titaduthi. Nduthi we no ura control. Munyama ono ko ni ura control kindu kia mbere fude no nginya mukomwo ine nayo. Ndikano na meya uguo. Ikumenyerete. Fude no nginya korwo ekuwi. Ni mwamba kumenyana nayo nigethe tuike ni gugwathikira. Wanyita. Na fude kaundu kangi no nginya ndocokire kumenya no nginya umenyere kumitiriti wega. Ona he kibidi gia turageta go tuza punda akutunze. Wanyita. No nginya riu gugu kwina maundu maingi muno. There are a lot of activities na kuria. Guku Nairobi ri. Guku Nairobi ona dimenyaga tondu riu ni PS yetagwo PlayStation. PlayStation ni cio PlayStation na remote na mugecina na hauna ciana na remote oko ni ciana nini ici na itindaga thimu-ini na nyamu ici etagwo kiria TikTok ici etagwo nyamu ici nene gukira thimu tablets icio nicio mena cio you getting me wakora matire tena moira macio meja ma kuruta guku Nairobi no kuria gicagi-ini by the way no urakora ciana no irataha mai. That is one thing. Ni marathi rui no marathambia indo ukoraga nginya mwana wa standard 4 kona standard 3 by the way class 3 wakora mwana ucio by the way class 3 na miaka igana tuge ahingurite na miaka mugwanja kuwe is like 10 years old na arahura nguo na agatheria. Yes. Ona akiwe gutwira ng'ombe arahura nguo ciake na agatheria na akamura matatu bio by the way akanika na agacoka ma muico ria gethamba na maguru Tondu ngena gore guthiaga acoka akinya karayome. Exactly. Tondu ngena gore gwikaga atia kuria guthiana uria kurekwo 10 years old. Mwana wa 10 years old guku Nairobi there is nothing much they can do. Ona menya mucie we ciana thitima ciora tondu gutire maugaga mbu atire miaka 10 thitima cingiora tuko Oru kama magugirete ki o mundu anyitite gadget yake thimu o mundu ena gadget yake niruguona and I think to an extent and the kind of life we are turaikara tha ici ri ni ra destroy mukurire wa ciana na kampaina significant way uria ciana iri hota ku perform maundu riria ciakura iria riu cie wika riria tondu maundu maingi by the way ungimenyera kwikagira maundu kuma wi munini no uyu ukuraga uguo we independent ukuraga uguo we independent riu ana makome dependent uti undu mwana magika throughout tondu guthire na environment uri hana no haria maica matukinyitie atiri ati tukumburie mana kana ki tondu ndugika ni uria kuri tondu riu ri aiko muikaraga flat ni ni wira uri kungimuhe kou gutire na mwikorofa ya gatandatu ni wira uri kungimuhe thani ni 3 ni agithambie na ndukimuruta ati umwire erute wira wa ati umuigire mikanda ati ciukage na mikanda akiambataga otire mikanda ati nega tuka fire fighter
Mwana wa Nairobi nĩ very limited. Nani cio raiga ithatũ ri. Kwĩna mũirĩtu. Wa wĩra. Wĩ nyũmba ĩrĩkũ? Wĩ nyũmba ĩno na ndaikara hau atĩ atuĩke atĩ wĩra wake nĩ gũthoma. Atĩ nĩahinga thukuru, atĩ ningĩ oka rĩu ningĩ gũthoma. Matiendaga ũguo by the way. Kũrĩa icagi-inĩ by the way maica by the way mathiaga wega mũno. Yana flow wacha nikwambie. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno. Menye gĩtiribũ gĩkĩ marahingire kĩega nĩ kĩa macimba. Rĩu nĩ kumĩra mũgũnda kũrĩma wega piũ. Ũkoraga baba wanyu arathire gwĩtagwo atĩ arathire buroti. Aratinithia icembe rĩake rĩthirathirĩte aragũthondekera gacembe gaku. Na ina mĩaka ĩna. Atinithĩtio gwathira gatinithia na ngirainda karatinio wega. Gacembe gatigakũringage. Kaigana ũguo kaigana rũhĩ. Umage thutha na arĩa angĩ. Mwere mũkajimbe. Nyũmba gũtirĩ kũrĩa irio korwo rutĩte wĩra. Exactly. Na no mũrĩcoka mwambate na mahuti. Wakora kamũndũ kau na nĩguo ge kanini. Era kamũrigo gako kanyikwe gwĩthũgwo na kĩande. Na mako nĩmo mekũrĩo nĩ mbũri. Mako. Gwĩre moĩ nginya kuoha mahuti. Kuoha mahuti na mũkanda. Akoha na agekĩra nginya kĩana. Ndiũĩ kana nĩ kĩana. Kĩana nĩgetha ũkahota gũkĩoha. Kena mĩaka 10 ĩkaroha nginya kena kĩana. Karoha mahuti gakoherera njoherera. No ima gũkũ wathiĩ kũmacerera rĩ tondũ no ũkime gũkũ ũthiĩ ũkamacerere. Ũthiĩ ũmacerere. Waruga ngima ĩkwĩraga ti hĩu. Ona mũnukĩtu. Ũguo agakwĩra atĩrĩrĩ. Anko wa mũcodo. Tũraithia ngima. Wamenya nakĩ? Yeu. Wamenya nakĩ na ndũrũmĩte? Ona ndĩ na mũkoro. Ũngĩoruge. Karamenya. Karakĩmenya karakĩona ũrĩa wathoka mũthongere wa ngima tiguo ngima ĩthokagwo. Abu namenya mũtu ũrĩa wa gĩthĩi. Tiguo thokagwo. Inyuĩ mũmenyerete gaka ka. Ciana na kũrĩa by the way, they are doing very well. Very well. Very well. Na ika enjoy. Ika enjoy wega mũno. Ciana icio ona ikĩrĩkia thukuru no cihote kwĩkĩra maũndũ manene mũno. Na nĩ moĩ ku improvise. Ona tha icio ũgĩthiĩ na kũu tarũ mahingĩte rĩ ndũĩ no iragana. Ũkoraga kĩmwe gĩkuira mũtũngi. Gĩakua mũtũngi mathiĩ gũkurutũka naguo. Na menyaga ũrĩa ekũrenga. Mũtũngi wa by the way akuira mũtũngi. Ũrĩa wĩkaga atĩ ũrĩa ũtahaga maĩ ma ng'ombe. Ũguo maragurutoka naguo. Ona ngĩramenya wega mũthĩo kana ũgĩkũragwo no gĩtiramaka. Ona kĩrĩa ciĩkaga rĩ gĩtiramaka. Nĩgetha ndũkahũrwo nĩ ũndũ wa kĩnyatha kũgĩa gĩko rĩ kũruta irutaga. Gwĩre akũrĩa icagi-inĩ maũndũ no marathiĩ wega na kũu by the way. Maũndũ marĩa twetaga they are still there. Kono nĩ macenjetie o hanini mũno. Ciana no iraruta wĩra mahinda-inĩ ta maya ndakũra nĩ mamahanda ũgũkora tarĩu nĩ mbura tarĩu ingiuga nĩ yaura haha gatagatĩ-inĩ ũkoraga kana by the way nĩ kana kanini mũno kohereirwo gacuku wanyita na kena karuhiũ gako gathi gũtheca mboco na nĩ karatheca na gatingĩhĩtia na nĩgetha gatigakĩrĩire tondũ karakena mũno na karakena very happy enjoyable na megũtinda na mũciari kũrĩa mũgũnda nginya hĩndĩ ya mariumĩra. Mwana ũcio kauma no nĩ atara ona gĩtara mboco ekĩrĩire tũithatũ. Nĩ oĩ anajua na aratheca wega mũno agĩikagia utheca agĩikagia anajua na hendia acokera kũrĩa gĩcagi na ageka atĩ na nĩ class ya gake class 3 class 4 mararuta mawĩra macio. Aya itu tondu tutikiri na mawĩra ma kũmahe na tikwenda na tikũkĩenda rĩ ithimagĩikare makĩria indo mingi tũmane thimũ na macoke na thimũ moe ko download game ciothe kuma Play Store ni agucia mũnyogonyogo wa indo mini we bakũri-rĩ gwĩre tũge gũkũ na ndarĩ ũndũ mũnene ũgwĩka Hizi mbajudu. Na zikwenda ndurenda umeja. Wenda ikare nyumba. Na ikare hawe gugika tondu imajari is very dangerous. Na gutire wira wake wa kuruta. Ndu ugika there is nothing much. No kimatumira gicagi. Na amatuma gicagi ri. Coco aka macokia. Ruthi uri mateithia. Ruthi uri mateithia. No kuragira. Okuragira. Magi. Nienda ngagurire ana ndikwa mokuria kamuriega. Nike kiuru. Ngajua ati undu moru no he no riu aya ri aya kumarenda kuigwo githungu na nie ndiehota
ate kwaria githungu marenda kuigwo githungu niki kai marenda atia ari uri ariwo munini ri wayona ndanaria ngima tedanaria niki niki aige acha mari asema mukorofia mugandu kwa ugire ai mutana ruga mutura ndareire ndoi hake thoguo nake ndahonaga ngimeo thoguo na una ona ngora mutu wa hostess aya ngimia meo alikia kuria ta kuria mucere ngimia meo eri mundu wa wira endago wa githi urenyitirira na bakenda ati ukimuthikiriria uguo ndarikia kuria ni uraigua karakana yakiruta wira wathikiriria nda yake uguo ku kimeke horo ni githi kimeke horo wari kega kunde kara kuria kimeo kirari weje ni theri ano kirara kuria thimini kirari kaya ni ogocokerio ukuromagire ukumagira magire andu eni oyo kaigwe akwate na riu ri yande no ndungi bandura ngiai uri kumaitu onake mukuru ri wajiri naigua gikuyu ne naigua gucokia niguo kumugiaga atwaria ndaraigua gikuyu twarie githungu ati otire mundu ukihota kwaria githungu kugu arie nake atiga kuboeka riu njuri atiri nie kwaria nake ngiriku wetha mukalimani riu ri ngwaga atiriri Saturday no ri no muke mumagire tondu guku nie ndirona ta mekurwarira ona mena ihoru mena ihoru uthie mundu na smartphone kugu mane gwire Saturday waya ndo igihurwo mukaguo ahurirwo riwe no rang'ang'anite mathiira ku mamu anywa make mistake amuhurire amwire riu amagire ucio amagira muthenya ucio ona ndaretaga rata megukwira ku waya kiwani megukwita mauti maburi macoke mugane mahire ni thabai na njegeni amathia guzambia macoka na guku hakiuko kwa shosho anaweza ua mtu kwa nini hakiuko kazi ni mingi alafu kuna mambuzi hapa sisi bangi mazaba yai ala shosho aile kwa kizuri ni twa dadi unaona shosho anawaka once pa wiki oga guzambia aguka kongorota mbuka anangorotanga na unajua akoyo rumu ingine anangorota mnasikia ukiwa hii rumu hii mko mmelala hii anangorota mnasikia amlali kile yangu unajua ni mzee oga yogile na jabio alafu kuna dishi ingine walipika hapo hai mimi nikashindwa hata nilikuwa nafikiria wanataka kupelekea nini ng'ombe tukawekewa wani ilikuwa nini hiyo mimi hata sijajua mzuri lakini hiyo kitu tulikula hata mimi dadili iliharibikia ilipikwa aje ilikuwa vitu zinakaa zingine ndio nimeaga ilikuwa kama miti meta ko buruburu kama taraga tuduro masoka na javio ilo ni miaka ndani ya mianga ale asie crisps ndani ya mianga ndio mianga ndio ale ya crisps si ale ya ale takiru kikuelelia mwaka muno ni waru si azumbe sora tete na ile kizira bilibili ni ale ya ndio soka mianga kaigiro liko mukoro waku egatheruka iyo ni ombe kuria na ndio soso wanyu ameruta muri wakati kwa jara alama yake mainagira te wakule Tom ndio inaitangwa mianga na hiyo ukikula utakuwa na nguvu sana ndio ni soso
Nicoco ahora mero. Alo malaria raki. Ha? Malaria nanye ndile sita wosia kiria. Ayo terere. Ayo malaria na miaka. Maikro terere haha huko kidogo. Na miaka hau. Mara guka wa ore araria mukenuri. Makari watiriri. Kari madara. Njana arasiao. Ora araria mukenu. Ora owe kuri azoke atunyoge otuko. Matira ya irio cia hija. Baba ya enda kuria indomie na noodles. Moga uzabia. Ako. Si. Najua. Huko. Huko kuna kwaga na mapo. Nini ingine uliona? Huko. Naona huko kwa kuka. Unaona kuku? Wanalala chini ya kitanda. Chini ya kitanda ya nani? Siauka. Alafu ndio anawika usiku. Hiyo ni haramu ya kuka yako. Ndio anawika usiku. Saa 9. Asikia mabawa pa. Kuku. Kana na yogo. Yo galigo karako magari. Gwire. Goyo horo. Umeda gali. Era matwara zuzo anyuri. Kama ule wikarania nao na zuzo. Kwa maikara na nao ro. Mama thaithaga. Kana wale twara indomisio ikonia. Ni kwe mundu tamathaitha gucucuta ku mathaitha. Mama hunduraga hindi yo. Kama tige tona githamba kiwasa. Akaide mwitira thoguo. Aona keri. Ndiye ndimurerete uguo. Siwezi wale hivyo. Hapana. Mchukue jembe mwende shamba ama mrudi kwenyu. Ukaigwa kairwa teko. Unasema utakula kwani unajua baba yako ndiye amekula hii na ndio imemlea. Amekupa. Si amekupa? Si hata akona vichoka huku. Ameweka masuma huku amekula. Mnasema nini? Boko choka nako na hilo biomrato. Sio tupe basi. Agwele. Asante sana Peter Kigewa Esther. Borita wa wedo wa cash money. Wedo wa cash money ni hatari. Kwa usalama by the way. I'm telling you. Hata hakuna mapenzi kama hiyo, acha nikwambie. Hiyo hata si mapenzi. Si mapenzi. Hiyo ni cash money. Hiyo ni pesa. Pesa bwana. Nipe nikupe. I'm telling you. Kiuma we mundu muhinjerere ku orumo. Kwa sababu gwiciragia turahe na bia wendo. Mono muhinjerere ku mono. Waya we mundu ora mu sanganyikire. Hariya watiriri kwani kurienda aje. Wa mundu akiraga hongia mundu cia korwo. Goro nera huthira ma spirit. Harmony. Hariri. Anje atiriri. Ungikihudira atia. Ungihudira atia ciringi cia ngungiri 20 na mundu mwacemania orio. Na ini bangira ke ngoro ne itana kima menya iterezo ari agwega. Twaje njie ta enjoy. Enjoy ne enjoy si. Ne enjoy buwe. Ane enjoy the bu. Ya wa enjoy. Dare mandimo. Aro maririta. Ato kumenya by the way. We wari wa muringia wa mundu. Wari ndaraca ya mundu. Akuringia mundu handu. Ni athie kuria guthiaga. Na ndio akumũramũrĩte we nawe wihanĩte hau wihanĩte kiria wihanĩte kwa hali na mali ngosa ũgũthũkagĩrwo karuta mbia eke ngũteithie ngwĩre acemania na mũndũ kwanja taru ndikona ici by the way unacemania na mũndũ ona mũtirĩkanĩtie wega amjamalizana andũ ũramenya yegetagwo vile thiũ anyita tumenyete akwa mũtũmĩre ya time no era vile dio. Tumenyete by the way taruri kiri yake. No na gutia ya time. Ni okagwira tinaitwa Shiro. Anyita. Ale ameku by the way. Ndo na butu iria ndaihu. Azomuraga gikoma. Sikagiro bete goro gikoma. Na kama mucokoria na mimi naitwa Wanyathios. Akagwira amwe atwanyathios. Wakacenjania namba. Oaire. Ogambia guchat.
Hareo na Greta biza thaka kule Mount Kenya resort ona snow hareo thutha resort kule Mount Kenya resort coke Greta kamuina ndio kega wamurora baile biza ine ori ukona ino ndio itagwo anake maleta mali safi tikienyenji anake maleta mali safi agita mukoro gwako kana ini sawa akaihuria madenti mothe ni wakamwira murekanite ndio ukamwira hi tu anyita agakwira hi ukamwira atiriri kwaje gucokeria ucokage ayo gucokia hau kiandari akandika atiriri ni save na bundles tuendelee kuongea atiriri nitumie bundles to video call Kanariri umutumire bundles nigetha gutumire mbica ngenyi kaingĩ umone wega eni onie maitho anga tondu we mukristiano wendete Ngai ugatuma ngeria mabica maingĩ piũ mathaka eni mega eni rĩu acoka mahau-rĩ mũtimenyanĩte akwĩrĩte Wanjiru rĩtwa rĩrĩ rĩngĩ ndũĩ ndakwĩra ndanakwona ndũĩ etagwo atĩa rĩtwa rĩu rĩngĩ ndũmũmenyete no mbica wĩna cio kĩhĩri thikũ-inĩ mbica ũkĩrĩ na nyingĩ piũ ena mbica gũikĩria hau nawe the demon in you ĩgokĩra daimon ũkoragwo nayo it arises ĩkarahũka kuma rungu rwa iria ekoria daimon ĩkũgiaga ĩrahorerete atanoko tanamuona nginya ona tũbica eni anyita the following day mũkarokanĩra gochati eni mũgachati biũ good morning eni nenda gũthiĩ gũthondeka njuĩrĩ aya eni ta ndũrĩ ũramenya rĩtwa rĩu rĩngĩ hwaĩ nĩũratumire bado ndũĩ bado itingĩruta rĩtwa rĩu rĩngĩ na bado itingĩtumithia mũndũ njuĩrĩ itingĩmũthakaria ĩni bado itingĩkaga atĩ akwĩra by the way ona ũmũthĩ rĩrĩa kwendaga gwĩka atĩ na ũgakĩmũria kana ona no muonane akwĩra no agwethere time kidogo tu no ndangĩũka hana ũguo wambĩtũme cia njuĩrĩ hana ũguo agĩkwĩra rĩu na by the way ndĩaga ĩkwambĩrĩria kwambagĩrĩria wega mũno ũkamũria gũthondeka njuĩrĩ na how much akwĩra ndienda kũmĩthondeka mũno ni kama 800 magana and the demon in you na kiria kinyiri 800 kuna hiyo ni nini yone kirona otomana cia kuruta me otoma egiri nene ni makuruta ino kama tomera egiri ero ni gona gatiriri etagwo Teresia kwa irimbo kimemia wama tomera Teresia wa irimbo kimemia nona rita bado cia matano Dari agiri rũcinĩ amũtini nĩta mathaa 24 kuma mwamenyana ngĩra kũiga muoyo nĩ mbica ici na the demon in you tondũ wangira nĩ ũrathiĩ mbica-inĩ icio ũkarora moko na no nginya tuona aca no ũrĩa anake maraugire mari safi ngũtwarĩra maitũ within 24 hours nĩ hĩndĩ wamenya rĩtwa rũcinĩ no nĩ arĩte bundles na nĩ arĩte cia njuĩrĩ ena ngiri eni bas gũtikĩrĩ Saturday nĩ akĩramwo na githĩ ndakĩramwo ũkwandĩkĩra wega mũno tondũ ũngĩmwĩra etagwo Wanyathiots akwandĩkĩra ukwaje Wanyathiots wangĩmwĩra wĩ sawa ni kutulis tu wĩ sawa umetoka salon ukamwĩra ni akapaka kwĩra form ni gani form ni unaonaje bas ukimwĩra unaonaje rĩ hau nĩwakwĩraga atĩ nataka kupitia mabeste zangu lakini after tuseme kama around 5 nitakuwa free 5 jioni ni akwandĩkĩra rĩu ndagenda mahuiskeri ba rĩu mũtũngane kũu mũtũngana kũu wendo nĩ wakũmũria njoithi yake ũkamũria iyo 5 to meet wapi akwandĩkĩra probably 17 Whiskey River pale nini Palette those are my joints
Pepe ukituraga haria zima mandike sofo. Ho turaga riu kamuria wakiro gweka mathabu kona ni hahega ungitwara mundu. Ugacoka mbica-ini riu ningi. Ugona mundu uyu. Mundu akaza orike oreke ndware Wiz-Khalifa. Nagira. Ndigotwara OJ. Mwanza mani ila Friday. Wayala ali abado. Rosili ali ajuiri. Giri. Anyita. Haya, mwagira na musemania ku. Wiz-Khalifa. Akwira atiriri. Onengira kindu mathaa ma 5 kana 6 au uguo ri. Akwira ni hindi umite riu moja. Kuraima kuona mabest. Anyita. Sasa ndio nimeingia mat. Temati. Cab. Temati. Cab. Egera Uber. Sasa ndio nimechukua Uber. Eni. Ndio karoka. Na eto mari savile no reka ukarora mbica-ini yori. Ni mundu mwehari. Oreka wacoka. Gawa wicokaga mbica-ini mbica ni reference. Waigua ng'aragu. Iko ihana beacon. Iko ihana rakuhe motivation. Ndio jo. Oka. Akuhuragire hau thi. Kana hau nja. Babe nimefika. Rabiti ogweta babe. Rabiti. Akoya thimu akuhurira. Wanyathios. Sasa wanyathios. Uko aje? Niko fiti. Nishafika. Aya, haraka aje? Tuko hapa na mtu wa Uber. Anadaisha 25. Dogeria. Hawacha ni kam. Dogeria. Ona nayo gwera uigia. Nipe namba yake, nimwekee. Ni. Na uko ni ali ogea ukoro muigerie. Wewe muigerie ari arihe. Niwekee nimwekee. Niwekee nimwekee. Ugacoka mbica-ini. Ogaikia motivation ni ogaikia. Ole zigana. Tabana tu ndipo matirima. Bado. Ari bado jamadaro. Yere. Bana egikige. Rukuba. 25. Akaigira. Amolorali. Ona ari agemeku akiri ari. Magai makona hale ikara. Wamo hapo kawita kiongozi. One of your friends. Kana mundu kwa wewe ndio wanyathios. Ahora kiongozi uko nimelegani bwana. Akeneta muno. Siku hizo za kuondege machi. Ndio by the way. Ginya hagi ala kunegere haraihu uguo. Na gikirita kadekirita mivuto. Ndagirita mivuto. Mivuto agekira banda yathie na mbere gukuria ria. Laisia na ici ndaihu. Hate ndaihu. Na ici kwa cienjerere kundu guothe. Very late. Siakirite. Kwagire ke ngwire. No samithi. Ni mugaikarathi. Mugaikarathi. Ni muteikarathi. Riwe wakimuria kana ni ekurite mwaba panganga hiare ni thea. Oe kulikuaje? Mukambiriria riu ati hobbies ciake ni iriku. Ni maundu mariku atendete. Akwendete mwamuria hobbies yake akura. Just imagine me, I just love traveling, hiking. Kainto hana na. By the way, and most of the time kama niko tu hapa, napenda kuswim. We mai maria makui. Mbugia gadugo namo. Nimekarai kana sawa. Agwandela ukama so you know how to swim. Mwabiriria leo. Akimuria kwao niku. Anyita. Sagi. Rende tarasia wajiro wake memia. Agwa ogesagire. Mwezirigeri. Ando aigwa kuruta ko. Mwezirigeri. Haiko sijaisikia. Anyita. Haiko utajua tu. Kwa utajua? Najua tu nitakupeleka one of these fine days. Akimuria leo egukenyua ki. Tondu wita hindi ru ndi agiuka riu. Ni oka na kiria. Yes. Na kameno. Ni oka hau. Akaiga nda kunywa kedu kiro gicora nyua we. Ikarite uro we na basic kanuzu. Ko rai kala sajira kwa hau. Waingoleta bizazi yake. Bizau. Ndio sio kaigiri sita kwa desperado. Aida. Aoga ono mwega.
Oyo ndagĩtwara hathara. Ĩmwe nĩ merĩ ma 50 koguo igĩrĩ mana. Iroka matano. Aya mũgaikara agokera nginya kũndutara hada dance floor. Mwanyo ndaratiga kũnyua. No kũnyua aranyua. Ndatigithĩria nĩ arĩte ngũkũ. Iroka igĩrĩ. Na nĩ arĩte ngũkũ. Ngima. Arĩte ngũkũ. Agahĩtũkĩra mũndũ wakĩrĩ hau. Andu. Metagwo kaongaro. Menyagia matoti kũu. Makonyona mahaire manyamũ gũkũ. Mahaire manyamũ gũkũ. Ũkaiguĩtia mwaki. Naugire ndanyuaga. Toti. Thia ndĩramũthika. Desperado ndĩramwĩka ũndũ. Araigua mũtwe mũtheri. Aithia njaga maica. Toti nĩ 250. Agaitia thigara. Igĩrĩ. Mũthiĩte. Ĩno nĩ nyanya. Okera ũtwara harĩa mũga dance. Dance ũtukũ. Biro. Ũkaiga biro. Agora arenda kũinũka biro ĩtarwo. Tarasi arajũ wangĩmemia. Biro ĩgatarwo. Okagirika. Kenda. Ani. Na mbeca igũrũ. Ngiri kenda. Ni na mbeca igũrũ. Na gatagatĩ ga icio rĩ. We nĩ worĩte iria nini tondũ ona kũrĩa nĩ arĩire wega. Ngũkũ ĩyo nĩ arĩire mũkenu. Nĩ arĩire wega. Anakĩo nginya atararĩo. Arĩire ngũkũ wega. Mũhũnu. Wambere nĩ mũhũnu. Ngũkũ nĩ wararĩha. Ngũkũ nĩ 15. Wongereheire kĩrĩa. Harĩa tũgũkinyĩte ha 25. Ũthiĩ na igũrũ. Tũgũtarĩte matano. Twatara ngiri. Icio cioka 15. Twatara 25. Yes. Cioka cigana? Cioka ngiri 4. Icio nĩ ngiri 4. Ngũkũ nayo nĩ 15. Icio nĩ 55. 55. No tũthiĩte? 55. Tara kabiro ka ngiri 9. 55. Arĩte mbeca icio mathaa 24 matarĩ mathiru. Ngiri 14 na bana matano. Icio nĩ ngiri 9. Madainũkĩte ũmenyerere. No nginya arĩinũka. Rĩu ndĩrakaguonia akĩinũka rĩ. Rĩu no nginya we nawe tondũ wĩ mũndũ mwega wĩ mũkristiano ndũinũkagia andũ rĩ. Rĩu no nginya ũgwĩke atĩ. Ũkĩmũumbe. Gĩtiguo. Akĩringa nyamũ ũrĩa ĩringagwo ĩgoka nginya ĩna thogora ndũĩ ũkaga ĩna nginya thogora. Ageteria harĩa apu-inĩ. Kũrĩa arathiĩ. Kũrĩa arathiĩ kamwĩra nĩ ciringi 900 mathate. Anyita. Akamwĩra icio maitũ rĩ. Cio ngwĩka atĩa? Ngũkũna ngiri. Kũnengera ci ngiri. Na njoke nguongerere ngiri ingĩ igĩrĩ. We tũtigakĩona na rũciũ. Akwĩra mũkenu baile agakũhagie. Akũhagi. Na gũcimuji. Mũkenu thake. Akaingĩra uba. Ũkaumana na uko. Kũmũikĩria kisi. Akamĩnjĩra rĩera-inĩ. Yo. Rakekĩrĩire akareceive uba-inĩ. Mũkĩrĩ na maulova rĩu. Menjaga maica mwĩrĩ. Akũrutĩtie na amwe. Nĩ Saturday. Saturday nĩ roka. Yo nĩ Saturday. We ũgagĩthiĩ ũgakĩũmĩrĩria na mbica ciaku. Nĩ ũgũtũmĩra ingĩ. Ũgũtũmĩra ingĩ reke kwĩre. Ũgũtũmĩra motivation. Ũgũtũmĩra ingĩ ekĩrĩa ekũrĩa gwĩtagwo Indian Ocean. Kũrĩa Diani Beach. Ndũĩ kũnja mbica ciumaga wega mũno tondũ nĩ ihurutagwo nĩ rũhuho. Koguo mbica ena njaga biũ cia kũu. Cia bikini. Ekĩrĩte ngũbia cia blue. Gũtũmĩra. Anyitĩte mũnazi. Nĩ ũgĩũkĩra rũcinĩ kĩroko rĩ. Ũgakora WhatsApp yaku rĩ. Ena mbica ingĩ ta 20. Aragũikĩirie. Wĩ toro. Nĩ wĩ toro. Ena mbica ingĩ ta 20. Okĩra gacihingũra. Teresia Wanjiru. Akĩmemia wakora mwĩciringĩri. Motivation. Akĩria mbica icio akengwĩre. And now still the demon in you. Rĩu mũtigũcemania mũracemanĩtie ira. Twara kũndũ kũngĩ. Rĩu tũcenjie rĩera. Nĩ mũgacenjia rĩera. O ta ira. Nĩ ngomba gũthiĩ kuona arata. O ta ira. Oka ngiri 12.
Ararĩ kĩndũ ararĩha ndaragamia agarami kĩndũ na ndaracokia guoko ndaragaramia agua rĩu Jesu rĩu mwathani rĩu kĩaria nĩ tondũ rĩu mũndũ nĩndĩrenda agĩtuĩke wako igũrũ nĩ rĩaria rĩ ndĩrekirire thikũ igĩrĩ yakwĩre ĩno kwanja gakua gĩcunjĩ kĩnene rĩu gua mĩtĩ 5 ona nĩonaga ũkĩruta ũkĩgucia kuma bengi akĩonaga mũrĩ onake hau mũkĩrĩ onake ũrĩa ngĩona ũrĩa ũreka kona nĩ watonya apu-inĩ ya Equity akamenya nĩndĩ